Thengio muno riu ni rwimbo ruria matwiraga mainaga hindi ciothe riria macemania na mbere ya twaranirie nao gwenda twaranirie na munini wa county commissioner tueleze ibada ya leo ama sherehe za leo ziko vipi hapa Gitugi kwa ufupi. Okay, thank you very much. Leo ni leo katika uwanja wa Gitugi tuko na sherehe za Jamhuri Day na tuko na tamasha, tuko na parade, tuko na choirs na tuko tayari kwa sherehe zote. Tutakuwa na mwisho ni hotuba ya rais itasomwa na commissioner wa county Bwana Mohamed Bare na atasomea wananchi wa Gitugi. So yangu ni kuhimiza wananchi wote ambao wako karibu hapa wakuja hapa ili wasikie hotuba ya rais wa taifa letu. Asante. Ucio ni munini wa county commissioner guku amwena wa Kiriaini Mathioya akiuria andu aria me hakuhi na kiharo gia Gitugi metikire gwikinyia guku tondu mambura ma county nikuo megukorwo magitafanirio. Imwe kemwe twaranirie na aria marwiriire wiyathi guku bururi-ini ambia na maritwa maku utwire gikundi giki kianyu gitagwo atia na thirikari ni atia ikite kumuteithiriria. Thank you very much. Wa mbere ni gitego Peter Irogo Juguna kana Materu na gwituri guku Gitugi. O hau kuri guku turi Gitugi ithue gitumi kinene kia mbara ino ni thina uria twari naguo mbere ya Uhuru Tanoka tondu ngero ya twagetwo ni muthungu ni atukinyite mwisho. Koguo tugikioya ikinya na tukigia na mwehetwa thiini witu ni tukwenda kiria kiri gitu na kio kiria kiri gitu ri tutiaire bata wa indo nyingi muno ni twaina bata na indo itanyihere ithatu. Wa mbere ni githomo na wiyathi na ithaka iria umuthi turagia nacio ona iko twina mwihoko tondu tutikuga ni maheni twenda kuga ni muthenya utakinyite tondu ni tuwe thirikari na gazeti ya thirikari tuthomete tukiriona cio tukona thirikari ni hitukitie tuheo o mundu ekaigire na nuthu tugethoma gatheti-ini but tutihetwo. Riu kwoguo ni twina mwihoko ni tungiuria thirikari iyuhie process iyo nigetha undu ucio wambio tweherere. Hari undu ingicokeria ngatho na koni watuinyiriria hanini githomo nikio kiari wada githomo nikio kiari thina uria munene no muthi thiini wa Kenya ithuĩ twina githomo na ni turetira hau Jona degree ta Gitugi gutiagite 35. Ucio watuma nditi. Koguo ri twauma hau ri ni gwenda kuga thirikari kuri kaundu iria ikire recently ni undu wa guthondeka process ya kuhe akuru besha ona akuru besha icio ti njiganu tondu besha icio ri ni ciringi 2,000 ile ciringi 2,000 ri ungiciga ni oguo ri o muthenya ri ikiakinya kuota ya mutu. Koguo no mwende thirikari imwongongerere mbeca iria heaga andu ake na ri ikinye bagiti imwe ya mutu ona na ri kana na gakuota ga cukari. Thank you. Is it? Thank you. Ke twaranirie na maitu haha nigetha uhote guthi guikara haria thi amberirie na maritwa maku urore haria tatwire we no arwiriire wiyathi guku bururi-ini. Nie muno na njitagwo Agnes Sidurumo. Ora haria he Riu ni uhoro wa mbara muma wa mbere ni muma kana kuigua muiguaga ni ndari umwe wa kunywa twauma hau kia gigiuka kia military gioka gikiaga aria makuruaga nao gigicoka gigithiira. Riu niguo gwokire bara hindi yo ndirio yokire tugikihurwo ona tugithio ona kururiho ni kuhurwo kuria twahurirwo. Riu kwoguo tugiokete guku ni undu wa gwitwo tondu tutire twaigua riboti kuma riria twahurirwo kuma riria wiyathi wokire andu amwe tani ni ndahutia karatathi ta gaka na akaigua hau niho turakirwo twagitwo twakena tukimenya no turirikanagwo nikire na horo muingi. Thank you.
Thank you maitu mbeca cia kũrwe nĩ igũkinyagira na nĩ warũĩrĩire wĩyathi na marĩtwa njĩtagwo Janet Wangari na gwitũ nĩ gũkũ na nĩ njũĩ nĩ ndarũire kũrũa tiga ũrĩa kwĩragwo kũrũa tondũ niĩ ndanathiĩ mũtitũ na ngakoma na ngahũrĩrwo ndakianya kĩanga ngiuma mũtitũ gũtwara irio rĩu kuma hau rĩ nĩ matokeo ma mbara ĩno rĩ kana matokeo ma thirikari ya Kenya rĩ niĩ ndirĩ ndonyonaga tigo ciringi 2,000 icio tũheagwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrĩ twacoka kuona. Hihi nĩ atĩa mũngĩenda thirikari ĩmwĩkĩre nĩgetha mũigue ta mwacokerio ngatho nĩ gũteithĩrĩria bũrũri ũyũ kũgĩa na wĩyathi? Nĩ magĩrĩire kũmenya andũ arĩa akũrũ tondũ nĩo marũire na gũtũhe kĩrĩa mangĩkorwo magĩtwĩcirĩria wenyewe tondũ tũtingĩmatha ĩrĩa nĩ thirikari tũtingĩmatha na thibitarĩ nĩ tuonaga thĩna tondũ nĩ ũrarwara ũgathiĩ thibitarĩ ũgetio 200 300 na imari otari ũngĩcoka ũrute ku. Thank you baba itukuhĩrĩria haha kuhĩrĩria nĩgetha twĩre horo ũcio wa thibitarĩ nĩ ndaigua wĩ mũrakaru atĩ thibitarĩ kĩambia na marĩtwa kuhĩrĩria haha marĩtwa nĩ Pingu Kamau wa Mwea na gwitũ nĩ gũkũ Gĩtugĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ tũkoragwo na thĩna mũno wathiĩ thibitarĩ ũgũtũmwo ta rĩu twara mwana to thibitarĩ toyo ũgũthiĩ ũkerwo mũtware Thĩka ndĩraruta mbeca kũ itingĩoneka nĩ ũndũ ũcio tũgakorwo twĩna thĩna wa thibitarĩ mathĩna ma mũthemba ũcio nĩ matũhatĩrĩirie mũno andũ arĩa akũrũ rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ no twende twehererio thibitarĩ andũ arĩa akũrũ tũkĩaga kũrĩha kana tũkĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari tondũ mĩrimũ nĩ mĩingĩ mũno mũkiumia gĩtingĩthira mũndũ atarwarĩte ũrĩa ũngĩ akarwara rĩu nĩ ũndũ ũcio thĩna ũcio ũkahatĩrĩria andũ acio akũrũ. Thank you nĩ wakĩigua mathĩna marĩa andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi makoretwo makĩhĩtũkĩra na mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩarĩrĩrio ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũhoro wĩgiĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura ĩrĩa ĩtũmĩte kũgĩa na matuĩka twĩna mũrũgamĩrĩri wa rĩera ndagĩka ĩmwe tu marĩtwa maku andũ a kũrĩa ndaka-inĩ mena kĩeha tondũ mũraugire nĩ kũiyũra ĩtigĩtie ha. Haya thengi mũno kwa maitwa jitwa Paulo Mulage ndugamie rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti ya Murang'a ndaka-inĩ ũmũthĩ ĩrĩ 95.46 koguo ĩtigĩtie thĩ wa percent 5 no kĩa turauga ti atĩ ndemu ĩna thĩna no ehure no mũihũro wayo nĩguo turora nĩ gũthiĩ rũĩ-inĩ rwa Thĩka kwa mũndũ wothe ũngĩkorwo arĩ rũĩ-inĩ rwa Thĩka kuma harĩa cianyitania na Chania no akorwo akĩehera gũkinya mũthenya wa Sunday to rĩngĩ nĩ wekore gĩkati ka mũndũ gĩkorwo kĩruta tũbiacara twake no mbura nĩ nyihanyihĩte koguo nĩ tweterera matuĩka makorwo makĩnyihĩra. Ta twĩre hihi mbura wauga nĩ nyihanyihĩte koguo mbura nĩ tesenetie kana no ĩgũthiĩ na mbere ku mbura no ĩgũthiĩ na mbere no nĩ icenetie thikũ igĩrĩ na kĩo twaruta riboti o mũthenya to mũthĩ twakĩona twaroka wega mũno gũkũ Gĩtugĩ na matũra mothe ma Murang'a no ũguo tienetie tũronie kũrĩa Kahatia na ũrĩa Inooro mũrakorio mũgĩkaba ti atĩ rĩu ũguo mbura ndatu ĩrarehe matuĩka thaa nĩ ũgunyu ũrĩa ũrĩ kuo thĩ no wone gũkĩra maũguo. Thank you tũkĩrĩkĩrĩria na njĩra nguhĩ thank you mũno Kenothia hamarĩtwo njĩtagwo Mwangi wa Kĩbeti nĩ niĩ ward administrator wa Gĩtugĩ nĩ twakena nĩ ũndũ wa nginya thirikari gwĩciria gũka kĩharo gĩkĩ gĩa Gĩtugĩ for the first time hold event ĩno ya kũririkana andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi o toguo ũraigua ona nĩ rĩtana rĩakwa rĩraingĩtana ndeta mũtongoria nĩ kuga atĩ andũ aya akũrũ marorerwo NHIF na maigĩrwo mbeca ciao kando na mbeca icio maheagwo ciringi 2,000 niĩ nĩ ndandĩkĩte na ngandĩkĩra thirikari nene marũa ngiuga